Good morning. Horo rucine murata wakwa na mwathani agocwo. Ni rucine rungi rwega Ngai atuhe nigetha twaranirie, tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page no twitaga rwega rwa mana. Ndetikia ati Ngai ni athiete na mbere gukubaririra, agakugitira na agakumenyerera. Tha ciake no tugi wake igakwe hinya ugakinya hau ukinyite muthenya wa umuthi. Guoko wake no guthiete na mbere gutunyitirira tutithiaga turiaika. Maandiko ma Ngai maigaga ati atwaranaga hamwe na ithui na ndari hindi agatutiganiria ritwa ria Ngai witu rirogoco ndina thayo nimenyeirwo ni Ngai ni tugite ngoro yakwa na akehe kirigiro kia moyo na ngakena ngithie na mbere kumugocithia na ngithie na mbere kwaria uhoro wigie wega wake. Umuthi rira tumiririo ni Ngaro ya Junior na rwimbo tuyu muno rwimbo ruru ninjo wana ruina kana wana ruigua na ndĩretĩkia ati nirugwikira hinya na rugukumiriria muthenya wa umuthi tukinyitana twi hamwe. Ngai akurathime na karibu sana. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi nĩruo tũraina muthenya wa umuthi. Ngai nĩ agocwo. Hallelujah, amen. Ngai no aratwandĩkĩra muthenya wa umuthi. Ngai twagĩrogocwo. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda, akamuhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnjia ũhoro wa ma na kũroerera. Amen. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi tũũria ngwatanĩro na wendo ũrotũũra. Ngai witũ angĩrogocwo. Hallelujah. Gwakwa nĩ umithio nakuo gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani ũrogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu na ngamuhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnjia ũhoro wa ma na kũroerera. Hallelujah. Nĩ ũhoro mwega kũhunjia ũhoro mwega na kũrũĩrĩra kana kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra nĩguo tũraina muthenya wa umuthi na Ngai witũ angĩrogocwo. Amen. Uduma ũkenagia wa mũtũmwo wĩtagwo Paul na rũciũ nĩguo ngwĩciragia rũciinĩ rwa umuthi nĩ atĩ maandĩko maya ũraigua andĩkĩire kanitha wa Filipi na mangĩ maingĩ andĩkire ndandĩkaga ekũndũ parish kana hekalu-inĩ kana kanitha-inĩ, andĩkaga njera ohetwo na chains na rũgamĩirwo nĩ thigari armed nĩguo andĩkaga marũa macio. Na Ngai nĩekũndirikanagia ũmũthĩ atĩrĩrĩ ati mathina ni mokaga na magakora andu, no maita maingĩ mathina macio makoragwo mari opportunities tiũkaga ikiugaga niĩ ndĩ Mr. Opportunity ndĩ Mr. Asha ciũkaga rĩmwe ciĩkĩrĩte nguo cia mathĩna ati warora gĩthĩna gĩkĩ ũkamenya wa nĩ kũnina kĩranina, no ndũramenya nĩ opportunity. No menya na maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa na home ati Ngai nĩ okaga thĩinĩ wa kĩhuhũkanio. Na rĩu maita maitũ angĩkorwo ithuĩ tuonaga kĩhuhũkanio tukaiga cindwe na tukora, maita maingĩ no twage gũtũngana na Ngai tondũ ithuĩ tuona mathĩna tuonaga ngoma shaitani arokĩte shaitani, no tũtiramenya nĩ Ngai ũrokĩte thĩinĩ wa kĩhuhũkanio. Noguo nĩguo ngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ mũtũmwo wetagwo Paul njera. Korwo nĩ ithuĩ twĩ njera tuohetwo mĩaka mĩingĩ mũno, nĩtwangĩkinyĩra handũ tuone ũrĩa Ngai atatwendete, tuone ũrĩa Ngai ataratwĩciria meciria mega. No Paulo ethire ũrĩa angĩgocithia Ngai thĩinĩ wa thĩna ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. How can you use your problem nigetha ũrehithĩrie Ngai waku ũgoci? Ethire ũrĩa angĩgocithia Ngai thĩinĩ wa challenge ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. It is true arĩ njera ohetwo, no igire ndigwĩtĩkĩra kuohwo thĩinĩ wa meciria kana thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maandĩko ma Ngai maigaga akĩandĩkaga kĩrĩa twĩtaga the prison epistles, akĩandĩka maandĩko ma kũũmĩrĩria. Ta rĩu kanitha ũcio wetagwo Filipi
lesson imwe yake iria ameraga ni ati kenai thina wa mwathani na ngumwira uringi kenai mundu uria andu aya makene ejera ohetwo na icegera arangirwo ni thigari na ndari na freedom iria andu a Filipi mari nayo. My friend, thina waku ucio urona Ngai tagutiganirie, there is something you can do to encourage someone. Thina ucio urona mwathani tagutiganirie, there is a hidden opportunity. Ngai angenda uhingure maitho maku muthenya wa umuthi nigetha umione. What opportunity? Ungikorwo hihi ni you are blinded to kana nduramiona na Ngai no wende umione. Ndiramenya tukoretwo na corona lockdown na nireherirwo muthenya wa ira ndumaraiga horo wa guthie giciagi na gukena na ki. But the question is, ukaririkanaga lockdown ya corona na ki ni atia ugirekire kana hi ni atia ugirekire na nigetha ugocithie Ngai thina wa prison yaku. Paulo aigire ni gwandika marwa na akiandika marwa maingi muno maria matumagiriria na magatwikira hinya. Ii ni ohetwo mwiri no meciria make na ngoro yake itiohetwo na akiuga ni ngugocithia Ngai in this challenge I am in. Ni atia ungika thina wa njira iria uri thina wa muthenya wa umuthi. Let me tell you, life ndikoheaga opportunity nyingi cia gukorwo we down, na ngikorwo we down in one area rucio gakorwo we down in another. Ni atia ungika haria uri muthenya wa umuthi na nigetha andu angi magatwika encourage matuko maria maroka ni undu uria we wekire. Ni uria mandiko ma Ngai maigaga ati Ngai atumagiriria nigetha tumiririe andu aria angi. Ni undu uri kuhitukire murito Ngai agakumiriria, and God can use you to encourage someone else. Mundu ogire ati gutiri ministry koragwo njega ta mundu anahatwo aki-encourage mundu uri ungi. Na nijiraga andu ati maita maingi Ngai atutawagira iroto citu twataurira andu aria angi nigetha iroto cia Yusufu citaurwo. No nginya ngiataurire mundu ari njera, onokorwo nake ari njera agitaurira mundu ungi, agicoka agitaura kia Firauni nake Ngai agitaura iroto ciake. No ungitaurira kiroto giake muthenya wa umuthi nigetha nake Ngai ataure kiroto giaku. It is muturire ni gututwara in many prisons, not in a responsibility ya kugoca Ngai na kuona uria tungiglorify Ngai in our prisons. Ta mutu moyo twetaga Paul. Paulo ethire uria angigocithia Ngai thiini wa njera na akiandika marua, na nikio turaina ruboro muthenya wa muthi. Paulo andikire kanitha wa Filipi. We ni atio ngiandika thiini wa njera yaku muthenya wa umuthi. Amen. Tucokerere ngaru ya Junior na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi. Paulo ni andikire kanitha wa Filipi. Nawe muthenya wa umuthi Ngai aguteithie wethe mundu ngiandikira na umiririe. Amen. Hallelujah. Neguo turaina muthenya wa umuthi. Paulo ni andikire kanitha wa Filipi. Ngai twagirogocwo agigoro njega na waria ngiwendani amwe meciragia ni mekuingiriria indi macio mothe Jesu ni ahunjagia. Hey, Nyararia wa Boy, Judy Muthoni, Dishon Joseph, Jude Kuku, Murito Jogona na Esther Kiranga. Ngai amurathime ni kwirorera na ni thengio ndu wa message cianyu. Amen. Hallelujah. Amombiririe ejera we no ngiumiriria muthenya wa umuthi we thina wa kucio hana tajera. Ngai twagirogocwo. Hallelujah. Kio wanyu ni umenywo ni andu othe kuhane tata wa warire thio niero ciaro rururure mirotoreku rutagicugeka maundu-ini mothe. Hinaga muhoera gwatanirwe rotura na wendo uigihe wa kugwatanira na ni uhoro wa makujoro ama na kuroerera. Amen. Ngai twagirogocwo ni uhoro mwega kuhunjia uhoro wama na kuroerera. Ngai agirogocwo. Thengio ni undu wa kunyitanania muthenya wa umuthi. Tuhoe Ngai atumiririe na twikire hinya in our different prisons na nigetha tuonera tugituika kirathimo kuri andu aria angi. Reke tuhoe hamwe. Nituragucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni undu wa gutumiriria na gutwikira hinya rucini rwa umuthi. We niwe womiririe Paul
ona angĩkorwo arĩ njera ohetwo na ndarĩ na freedom yake. Nĩ atwandĩkire marũa maingĩ marĩa tuthomaga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa the New Testament, na agĩtuĩka wa kũmĩrĩria na gwĩkĩra andũ aingĩ hinya. Na rĩmwe no tũyone twĩ thĩna-inĩ kana tuone ta tũhatĩrĩirio Mwathani, tukarigwo nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. No nĩ atũririkane mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ ũndũ hapenaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũtahĩtũkĩire moko-inĩ maku Mwathani, na handũ ha gũkũblĩmaga kana kuona ũrĩa tũngĩũrĩra mathĩna marĩa maroka, no tũkũhoe mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtũteithia ku identify the opportunities iria ihithĩtwo thĩinĩ wa mathĩna marĩa matũkoraga Mwathani. Angĩkorwo nĩ mũndũ hatĩrĩirio kahinda ta gaka Mwathani, reke amenye kana ũmũhe ũguũrio wa kũmenya ũrĩa angĩka, na nĩgetha agateithia na gũcithia rĩtwa rĩaku matukũ marĩa magoka. No tũngĩũmĩrĩria, no tũngĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũngĩ reach out to, na nĩgetha tutuĩke kĩrathimo kũrĩ o Mwathani, na nĩgetha o ta ũrĩa Paulo omirĩe kanitha wa Filipi na makanitha marĩa mangĩ andĩkire arĩ njera, Mwathani thĩinĩ wa mathĩna maitũ tũgĩage na andũ tũngĩũmĩrĩria. Ndahoera mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, maũndũ marĩa marakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani. Arĩa arwaru, tambũrũkia guoko gwaku mahutie, no tuĩke wa kũmahonia, macoke ũrigĩma wa mwĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tha ciaku no tugi waku cionekane thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa magũtĩa. Tũrathime, rathima mawĩra maitũ Ngai, rathima kinya biacara citũ, na maũndũ marĩa mothe twĩkaga matuĩke ma kũgĩa na umithio, tondũ tũrĩ ciana cia kĩrathimo. Twerekereria moko-inĩ maku, tũtindie mũthenya wĩ wothe no tũyohotani, na tũrĩ na mũthenya wakinya mũthia waguo no tũrĩkwĩra nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũrĩ andũ a magegania mendetwo nĩ Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Onawe John Mburu, Purity Mĩgũ na Isaac Edwin ndanyita message cianyu. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Mũrĩ andũ a magegania, na reke ndĩmwĩre thĩinĩ wa njĩra citũ tumenye marũa marĩa tũngĩandĩka. Ngai amũrathime na mwĩke gatindie ithayũ. Asante sana. Thengio.